aithia aduthi marurunganite na gucoka kuhafaniria wabici ya muhuri biacara uria kurekuirwo niwe wamuragire na ngari mutinoini wa barabara tariki ithathatu mweri wa ikumi na umwe mwaka muthiru kuona niguo mutigaire agire kuri thikũ mĩrongo ĩna na inyarĩ niguo ndahuragirwo thimũ ni traffic ati njuke borithi mwena wa traffic na ngĩrwo kana ni ndaripotete nduthi ngĩmwĩra ĩĩ ndaripotete nduthi yakwa rĩu kumanagia na hau ngĩnengerwo karatathi thiĩ thibitarĩ ndakinya thibitarĩ ngĩũrĩrĩria thimũ ĩrĩa ndahũrire rĩ yoirwo nĩ mũndũ wa mocarĩ ũrĩa wamwandĩkĩte wĩra augĩte thutha wa kwagwo kwa ihinda rĩa ũtukũ ũmwe nĩguo aathire kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha na thutha wa riboti ĩrĩa aandĩkithirie kũhanana na ya borithi ũmũthĩ nake nĩ athitangĩirwo mahĩtia matatũ na arekio thutha wa kũrĩha baĩni ya ciringi ngiri mĩrongo ĩrĩ na ĩmwe nderwo nduthi yakwa ndĩarĩ na licensi na ndĩrarĩ na ndereba ndarĩ na driving license na ndirarĩ na stakabathi ciake rĩu ndatuirwo mahĩtia matatũ o ihĩtia rĩgũka ngiri mũgwanja kũrerĩka thutha wa mũtino ũcio kũhanĩka mũhũri biacara ũyũ Paul Mwita ahanyũkirie chege thibitarĩ-inĩ ya Kialight Hospital na thutha wa kwĩhĩrwo ndagĩtarĩ ũyũ acokire kũmũhanyũkia thibitarĩ-inĩ nene ya Naivasha mbere ya ahũrĩte riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha aringirwo tarĩki ithathatũ Dithemba na kũringwo tarĩki ithathatũ Dithemba we mwenyewe nowe wamuoire akĩmũingĩria thibitarĩ yake agĩcoka agĩkuĩra hau kũringana na ũtongoria wa rũhonge rwa traffic rwa Naivasha thutha wa Mwita kũhũra riboti ceceni-inĩ ĩyo nĩ arekirio na mbĩli ya borithi ya mũigana wa ciringi ngiri mĩrongo ĩrĩ borithi nao nĩ maregire gũtũcokeria ciũria citũ gũtirĩ kĩndũ maratũcokeria o twamoria kĩũria makauga atĩ tũkire MCA wa wodi ya viwandani Eric Gĩcũkĩ nĩwe ũingĩrĩire na kũhoreria nyanake ici gũkũ nake Mwita akiuga nĩ ĩharĩirie kwaranĩria na bamĩrĩ ĩno nĩguo magĩe na ũiguano wa gũtũũra thikũ 52 mũndũ emocarĩ na yarĩ ripote nĩ ũrĩa wamũringire nĩ kũmaanisha ya kwamba thirikari yarĩ awĩa kwoguo tũrabatarania thirikari yoe jukumu ya kũmenya justice ya ũmwe witũ ũrĩa wamũringire rĩ ũyũ aya gũtũũra igooti-inĩ nĩkĩ handũ-inĩ ha Inoro TV kuuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang.